non corone che sia come una sfidero lì che ti mucchiare cade le muovo con la toccoro non dire la mia gente vitale o da na ba quale ha toccoro va bene non è che le da hawo con vitale no non ti lo dare perché la vitale la sio da padari o ti lo dare na o ha modo a do lo ko hero da la ko hero mo tukata la ko hero itani o ti na dai dana gawa na matani kuje hapa nende dawa kwa hospitali sisi tunataka kuona hospitali inafanya kazi hii maneno mengine yote hii sui nini ni kelele kwa hiyo tunaonekana pesa haya reka mwacu mwarekie kwaria turikie naga turikie no mucemanio witu na thayo mureke tuthike ndiki wa munyonyi na gitio na mureke tuhorere mucorere horai koguo nĩ mũrakuga ũndũ ũyũ na niĩ ndirĩ cuba ngiuga ũguo ndirĩ thĩinĩ wa cuba ndĩrauga atĩrĩrĩ andũ a Gatũndũ no nginya thibitarĩ ĩno ĩmahe motungata andũ arĩa mena thibitarĩ ĩyo mende kana matiende na hau no tũrĩ andũ a Gatũndũ nĩguo marauga tũheo motungata nĩguo mũraukania mũndũ aikarĩte thibitarĩ ĩkuĩra ndeũtungatwo nĩguo rĩngĩ nĩndikaria maũndũ make morocindani na haha no angĩkorwo ũkũmenyerwo kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa andũ a Gatũndũ South so be it ũkuonana haha nginya mũico na nĩ ũndũ wa maũndũ mau gũkũ tũrĩ na mũmbunge ũrĩa wĩrĩga ũkũrĩ gũkũ na nĩwe cabinet secretary witũ wa public service etagwo Moses Kuria. Karibu sana Moses Kuria ukawarie na ndoa yako. Asante sana kwa kubariki. Haya, na sasa tukaribishe Mheshimiwa CS kwa makofi. Na nikatarehera birabi siaga na family.